Moritũ maria magumeire sekta ya githomo magithiaga na mbere kumbanĩrĩra. Riboti ya muthũrimi wa mathabu ma thirikari ya mwaka wa 2021-2022 nĩ hithũrĩtie ũramati mũru wa mbeca mathukuru-inĩ. Thutha wa muthũrimi wa mathabu ma thirikari kũrekereria riboti yake ĩgiĩ mathukuru 99 gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2021 na 2022, gĩkundi kĩa elimu working group nĩ gĩtabanĩtie ũthuthuria wayo hari mathukuru 20 uthuthuria wao ukihithuria mahoro maria mariho uramati-ini wa mbeca mathukuru-ini maya. Utumizi mbaya wa fedha bila kuwa na ripoti za benki ama ripoti za kuonyesha walivyotumia pesa. Na pia vile kulikuwa na kutofuata sheria ya ununuzi, procurement laws. Tunapata shule mingi sana hazifuati sheria ambayo iko pale ya kuguide ununuzi wa bidhaa. Wengi sana wananunua bidhaa bila kuhusisha competitive bidding. Makiria nadikia mohoro atongoria a gikundi giki oho no mataririe utongoria mũru mathukuru-ini maya. Gicunjĩ kĩa 65 kĩa mathukuru maya ikirikana ukorwo na bodi cia uramati no gutiri wera irutaga. Gicunjĩ kĩa 30 ikinyitikana na mahitia ma kuongerera fithi hatari na mutaratara. Serikali iweze kuhusisha wakaguzi zaidi kukagua shule, na pia tunataka wazazi pia waweze kujihusisha katika management ya shule. Imwe cia thukuru iria igwetetwo uhuthiri-ini mũru wa mbeca ni hamwe na Moi Girls High School Kamusinga, Maranda High School, SA Kolanya Boys High School, Nyamira Girls High School, Butula Boys High School na St Agatha Ngoloki Public Secondary School. Hamwe noguo mĩario ya president ya kuga mutaratara mweru wa kuhe arutwo ngombo nĩ ũgũthiĩ na mbere thengia wa cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ wa kũrũgamia mũbango ũyũ nĩ ũrarakĩte gĩkundi gĩkĩ, makiuga ĩno nĩ mĩario ya kwagira kĩene gatiba. Sisi tunasema tunamwambia rais aipe idhaa ya mahakama nafasi ya kufanya kazi yake ili iweze kufanya kazi yake ikipewa muda na heshima ambayo inahitaji kuweza kufanya kazi yake. Oho mĩario ya mũmemba kadini ya gutara president megie utonga wa bũrũri Moses Kuria akiuga arutwo arĩa matandĩkithĩtio mũbango-inĩ wa SHA matigetĩkirio kũingĩra thukuru-inĩ mweri wa Januari mwaka ũkĩte nĩ kũmithĩtio. Rĩu gĩkundi gĩkĩ kĩenda ministry ya gĩthomo ithererie mũingĩ mĩario ĩno. So we are telling the Ministry of Education should come out clear and actually tell parents the way forward. Is this a declaration from the Ministry of Education, or was this just a roadside declaration by Moses Kuria? Parents need to know so that they are clear as they prepare for January. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Shege.